mirugano tauni ya Eldoret kutomithia miario ya Governor William Kabogo ica ikuhi kugati toginya munini wa President William Ruto akanyitwo baru kuhurana giturwa kia o President thutha wa President Kenyatta ni gicigo gia Mount Kenya. Ahori biacara cio makauga ati miario ya Kabogo ni ugwati kuri kugayukania bururi na ti murugamo wa gicigo kia Mount Kenya. Hatutaki kuendeshwa kwa njia kama wheelbarrow. Wewe Kabogo kama wewe ni governor ya Kiambu, mambo ya Kenya na ya Kikuyu wachana naye. Viongozi wa mkoa wakati hata na nyinyi msimame mtuambie msimamo wenu ni upi. Murugamo uyu ukiti uriri Governor Kabogo akoretwo gititithia ati ndani na meririo iguru ria miario iyo. Kuonya tafadhali pa ile vita yenu na baba yao usituletee upande wa Rift Valley tafadhali. Na usitaje mambo ya ukabila, mambo ya kusema hizi tunaunga William Ruto 100%, tunaunga amani ile ametuendesha, tunaunga ile amani tumekuwa naye. Ni miario ikoretwo ikimenerio ni atongoria aingĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri thutha wa Governor Kabogo kuuga atĩ to nginya Ruto akanyitwo mbaru nĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ. Ona ambunge kuma gĩcigo kĩa Rift Valley nĩ matomithĩtie miario ya Ruto. Andũ-inĩ hakĩre warĩ mwandĩki ndũrũ-inĩ ya Minister Francis Kimemia nĩ atĩtithĩtie no nginyagia atongoria gwĩthema na miario ya kũgekania mũingĩ. Siasa cia gũkũ na andũ maikara gũkũ Rift Valley tiguo andũ maikara kũrĩa Central na kũrĩa kũngĩ. Na ithuĩ twĩ mũno ũcio wa Central twĩciragie mũndũ akĩaria kĩndũ akamenya atĩ kĩndũ kĩu no kĩrehe mbara nene mũno thĩinĩ wa Rift Valley na thĩinĩ wa matũra marĩa mangĩ me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ona ambunge a Jubilee nĩ makomithĩtie miario ĩyo makiuga atĩ Kabogo ndararia handũ-inĩ ha gĩcigo kĩa Mount Kenya. Bwana Kuria mbunge mwenzangu, endeni mwambie Kabogo asianze kuchoma nyumba bandala sisi kusaidiana tusime ile moto iko nje. Because baba yao amempeleka mbio. Me, I'm telling you Kabogo, you don't speak for us. You don't. I have spoken to all the people I know. Sisi 2022 tutarudisha mkono and I can assure you William Ruto will be the president of the Republic of Kenya. Kabogo arutire miario yo kiambĩrĩrio-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ. Ngiribotera Inooro TV ritwareko na Macharia wa Gacuru.